Ni wa mbere ndimutukanire Kagure. Agitukanio niki? Wa mbere ciria limutinde. Wa keri no ni radi rodi ha. Wa gatatu ni ona mitere ya thitima. Wa kana mita ya mai ngucia nduri mugani nayo. Riu ri ngwika tia. Ndaura maundu macio mothe marathoma negative. Ucio ni wira no uri uthiite ri. Kuri ho gukwiriha. Ndari hana andu. Urahana to urandugira ti ukurugira no ni riri ni ngoretwo ngiria no gwa kahinda gaka ri ona ni no kona uria biashara cihana surely uno atinda muthenya mugima nginya ona uria ona ngui hitukagira hau mbere utarakiona nema thina ni atiriri undu uria wa mane ati kuri maundu tutari cenjia ciana tutire cokia nda tutiriuga ati tutikomborete nyumba tutiriuga ati maundu macio mothe no megwika ati no megwiko so wewe ndaikito no ruo nawe ri tondu nawe ni ukirutaga wira kai ona kai niki gitumaga ona nduga uga kinjikiria kanyamu kanini rimwe ndigakihanage tari hindi ciothe no ni maundu mothe uyu gakinjikia kanyamu kanini ona tondu wa riri sure ona ni ndiragiteseka na teseka bana na hata unajionea vile economy inakaa leo issue ni atiriri unajua kuna mambo zingine huwezi ingilia kai madina iria liko tondu guthie wathi nyingi turekeja petrol iria ri kayo ri wona gone arume ufari kwari oro mbeca nyingi kai haya tugitikire uguo gukiri kirira agitikie mwathani ni akundeithia uinge ikutangiteithia mama wira moko ukire hanini nari njoke haria ndirari hote kutira mawira makwa wega na makarehe mbeca iria mararia ngahota kwirika bithi yakwa tondu ta ngoma ya mutumia ndahikiria haha uguo tita mundu ni ta ngoma wandu ngimenya ni take hindi ciothe ni mbeca gitakemenya kuri iria tondu ko ni menyaga ndikikona gora cika hindi mwega ikora ni agurite mugate riu nini mugate nini iria nini nyumba nini hai one gwite kio ngai nurahuru ri kwenda ndimioe kana ndigane nayo ndimioe kana ndige kato ni nyina njo ingioe chokere maundu make atirere girisha to dinesi ya Kenya na nigo kiigana kurikia riko ona ira mabudi ne marari no gotana ri ho 10,000 Lembro hoje do vai que já era quieto. Kai. Ugo Kagure tumaga thimu kuri nyina mbeca kuri nyina. Kana utida utia nyina ndaigua. Okay. Wacha kuje. Okay. Ni akuje tekia. Ugu ni ndirang'ang'ana ngehurithania na njira ciothe no Kagure atumaga mbeca kuri nyina. Hiyo nĩ bithi tinde mai thitima na nyumba na kila kindu no Kagure anyita ciringi o yothe ni gutuma kuri nyina ngoja ndake okay kwa moromo moenie jodereiye ndakora kangeitĩka tamenya nĩkangeitĩka thank you Kagure madam Mrs washoka nwarvaide tetigu niki hego tete niki wari ya guduke Kagure wadiko kuria nasikia wina uma kuria kiuria nikukuhete mathina maria mothe twina mo muci uyu yes or no no nginya ujarithio ru no ndakuria atiriri nikukuhete mathina maria mothe twina mo muci uyu wajira ati ndagikuya no nginya magiko tondu no nginya magiko ciana tutirime no nginya mekwo thuruni kwani muthirikari wandu uguo ni murigo wothe wi cianda-ini ciakwa ni baya
Uguo we nduri muteithia wakwa. Na pa ujira tiriri. Maitugu na mutumire mbeca kando na mutumire. Yes. Ndakuria kiuria no cokie. Ona ndenge mutumira. Uratumire maitugu mbeca kando na mutumira. Ndakimutumira ni kandi ciaku. Cokia kiuria. Ni uramutumire mbeca kando na mutumira. Kaĩ ndĩmwĩre ndikamutumira. Ni uramutumire mbeca kando na mutumira. Na Kagure tio guthaka na niwe. Na ndakuria Kagure usicheze na mimi. Sasa unanipoint. No tio guthaka na ni Kagure. No njike kiundu Kagure. Kagure anaweza fanya kitu. Yes. Leo leo ikara theti. Kira kwenda kugukira. Amka. Si umekuwa mwanaume kama mimi hii nyumba. Ndio tira rumere guku. Amka. Yes. Kagure no atumire baituguo mbeca ciringi 20,000 cia riko. Na ngakuria atiriri. Kaĩ ndĩmũgirie kũmũtũmĩra. Wale ũgũtũmĩra maituguo mbeca rĩ. Ũrĩ wanjĩra atĩ nĩ ũmũtũmĩire. Na mami kagera mũtũngi riko iti. Warema nĩ kũrora maituguo tiga ikara. Kĩu nĩ kĩoro gĩtirĩkĩtie kwenjwo. Kagure. No pesa ya gũtũmĩra nyũkwa nĩ ũkuona. No cia Wairimu cia bithi Kagure ciana tũciarĩte nawe. No thikĩrĩria ikara thĩ. Kagure madukanjikie. No thikĩrĩria. Ni wacha kunileta letea. Kagure usinirushe. Kagure tukajikie. Kagure tukajikie. Kagure tukajikie. Ndio mwana mgongo Kagure. Yes? Kaje ndio kureke. Niĩ ndiokire basi gĩthikĩrĩrie. Niĩ ndiokire kũrera mũndũ mũrũme wĩna nderu 58 na magego 45. Ũguo no citarĩte. Abokire. Niti ni ndahikire ni kũika ndaikanirie. Na ko nĩ kwenda ngũhikie rĩ. Fine. Kai. No karugama kunjika ati ndiratũmĩra maitũ. Ndamutumira ciaku kana ciakwa. But basi ni sana. Uguo nyumba ĩno nĩ rĩ mbeca ciakwa na ciaku. Uguo ti mbeca citu. Ciakwa ni. Hey! God. Zako ni zetu. Wewe ni weithe witu. Na kote kwenda wikare. Uguo Wairimu ndakurirwo bithi. Rĩu ndenda kwĩra atĩrĩrĩ. Okay, sorry. Okay, sorry. Gĩkĩ ũguo. Nĩ ũranogio nawe. Nyũkwa nĩ akiuga hena 10,000 ndigaru. Nĩ ngũtũma. Hey. No Wairimu ingatwo cukuru. Akuria atĩrĩrĩ, njĩra atĩrĩrĩ. Mbeca iria ngũteithĩtie nacio ciothe rĩ. Kagure, you are very sure ati contract ciakwa nĩ kũhata ihatĩte. Na ciauma ndirũ itekaga nyũmba ĩno. But Kagure, wĩna audacity ya kũnyonia mũgongo waku. No ũgatũmĩra nyũkwa mbeca. Etiguo, ukimenyera fio Wairimu ari muci. For sure. For sure. Is that human Kagure? Is that human Kagure? No. Goja. No Wairimu na nyina. Goja. No Wairimu na nyina. Na nyina na ithe. Maitugo na muthuri guo. Maitugo na muthuri. Ikarathi. Maitugo na muthuri. Ati utindo ukinegenera ha. Kagure, this is too much. Kagure, this is too much. Why are you doing this? Unakoneke. I don't care. So you careless. I careless. Rĩrĩa ngũthiĩ ngagũra mũtu rĩ, rĩrĩa ngũthiĩ ngeka marĩa ndĩreka rĩ. Wewe tani kusigana. Ogoreta. Utani kusigana. Thikĩrĩrie. Sasa nimefunga. Mũndũ amenyagwo nĩ endetwo akua. Wanyita. Ũngĩenda kũmenya atĩ nĩ wendetwo amba ũkue. Ũguo nyambe ngue. Nĩguo ndĩrakwĩra. Nĩ ũrethikĩrĩria Kagure. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ amenyagwo akua atĩ nĩ mwende. Koguo nawe wona ndatiga maundu macio ndirekaga ri ni bindi rĩu kumenya atiriri kuri undu ndireka. Hey. Okay. Okay, rĩu kĩnjĩra atĩrĩ tũgwĩka atĩ. Nĩ ũgũtũmĩte mbeca ciothe kwanyu. 1. Nĩ ũtigitie mbeca ingĩ cia gũtũma. Goja. Nĩ ciaku. Nokire. Ndirakira. Na ciaku. Kagure no Kagure, I know you know me. Nĩ njũĩ Kagure. I don't care and I don't give a damn. Hey. Ngai ndũnyite, Ngai. Hey. Kagure goja. Ngũria kĩũria kĩa mbere, nĩ ũtũmĩte mbeca cia mbere kwanyu, nĩ ũtigitie gũtũma mbeca ingĩ. Second, third, ĩno nĩ nyũmba tũkĩria kũingatwo. Fourth, Wairimu arĩ mũciĩ. Na ndingĩenda Wairimu amenye atĩ ndirĩ na mbeca na nĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ndĩmũrĩhĩire maita maigana ũtarĩ mbeca. Ũrĩte maita maigana. Angĩkorwo ũratura. Ũratura nĩ tũbeca tũtũ tũnini twa mami. Tũtũ nĩ tũtũragũtura ngiri 30. Ngũmũtũmĩra nginya ngiri 100 na no ndĩmũkombere nginya gĩkundi. Okay. Sorry. Now, tũgwĩka atĩa? Ũrakire ndũkĩrĩ mũndũ mũrũme ina numa. Wĩ wakwa. Na ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka. Na nĩ gũkinyaga handũ rũĩ na rũrĩ thibindi. Rũgacemania na rũrĩa rũngĩ. Rwacemania rĩ. Rũĩ ũtithiaga ũnjĩrĩria ngene rĩngĩ. Ciacemania citwĩkaga kĩndũ kĩmwe. Rĩu Kagure twĩ haha.
We are in one problem. Togwekate. You see, the way you are talking, how no wanda karagiria. The way you are talking, urario gutondu ni wamenya ndina mbeca. Thank you. Kagure ndi mundu. No nawe wi mundu. And we have to come to a point of understanding. No nginya tuelewane kidogo. No riu angikorwo wauga ati ndie ndaguteithia ri. Ona hindi no na ndakwe ni kuona. Come on my dear, mashimo marakara nawe. Come on. Sio ni maraka na rimu nawe wi mundu kama you see us now smiling. No. You are smiling. Muba. Hapana toka. Uko tura uko kai linda aterere ndakuria ati muduri wako ati atinda kikwea ati ndakwira ka hapa kwenda kabisa Makagure kaidire ndire tondu riri uko tura nyumba no kugariuraga ati muduri wako ni atoro mapesa tinya to mapesa cia gukube ndakwira atiriri angia gutwarite kwanyu homa ndakwira homa kwanza ungikwa ni kwega kwanza ndege thina uthi ndakwira atiriri unasikia otire mai lehera mai nikogere mai kwa nyawasko Kagure ndakwira atiriri tahirie tu mai ati nyumba na mankai mona makibwega unuka kununga ugutura na soko kwa uko ni kwa muro wa nyukwe umesikia na kole kwa muro wa nyukwe uko ni nkugaga ngukihona ndakwira ni nkugaga enda dio kathondekera waku ni gukwandikira mundu wa wira yoyo Kai Kagure oraja wigua ngombe andu mefara yoyo niti gitoria kianja nyumba yoyo atakire gwa twangete Mwagwete na umugete ni mwanyandikite meidi. Enda. ona gugikuma mundu kaya meire nyumba Ndaria mai Oyo kwanza arathuguma nginya orire ni macuka ndikubura ringi ni athiko wao. kota ngikiaria kahona ko kirmura ndaria mai Ndauga ati tiga nake akue. Omori. Ndakore ndo mutware gwaku. yuri athini ikere no hoti ngai ba Mutware gwaku. Nyumba iturage nunga. atorenda mai neno kwa Nakwira soko ke aba gutire mai ni mugi. we nietika ndio kwa waru Mimi nataka akufe. nikere kahana niko kwa ari tene yo athine kania Neikana ndo geta. Umba na wewe kukasa. Toka na huku. Wewe. Ndakwira gutire mai rakirehe. Hakuna maji unakunywa. Leo ni mwoka. Mbali yanyu, mbali ya njara. kuria tu mai Kagure Ndakwira atiriri. Weteke kana oraga nginyo na macio ndokunywa. No thumire onyu. no kari oguo Ndio gakwire kwanyu. kosa ni kwa ngwe oguo Ndakwira gakwire kwanyu. na iria Nare kone irio kuregeta gukamoneke. masaru ndakinya gukamwo Reta nimukundie. ndoko mukundia Reta nimukundie. tehera nyingire je nyume Reta nimukundie. uko ni kwa mura maito Kagure Ndakwira reta nimukundie. Rete. eno kari ngoma ni maito gacabi hadi thina reke ngua ndie ngai kauhinyirikite atia were gakuri ari Takere garo uga ndonaria. ira kana ndirahairwo turungire tuturungi Ona tiga bakejitana ma ndakwira ati ni manyitane na matongane na mataheku. ini kwa thada utaka niguo makogo uria ndirerirwo ni wa thibora ni Era wa thibora mundu mutware mwaragia cia kwenda riu ino ni rai. mbeca iria ciothe utumagirwo utaga wira uriku ona iyo ndatumirwo aiga Ndio okiraga gutumirwo niki. okoro wa mbere Thina wanyu ni undu ndumagirwo mbeca. Ti kwanyu katumagirwo gwaku. Kae pale thimu kile ndo thimu. ithe mundu wa wira ndandikirwo Mundu wa wira ni wa guthondeka gwakwa niti wake. ithe gutire riu nikwe na maruru Ndakwira uko ati- gutingirara andu thiko igiri Kuma. Ndakwira ate kuo ngai totari na mundu uyu mutithi nake gwake akome wega. uyu gwakwa riu arathi gukoma hama Kagure ma totari tha Ni tandeithia undu umwe tu. githuri Oi mani angekua ma. Ndakwira ingerugira macakaya. ni uyu no umagare na uruthi thinikane na ngari icio ciaku na kuu Ndakwira atiriri. utige uyu wa Ndakwira gisaya ndirathirikana ni wanyu murathirikana. Uguo mata macio manyu. kira njigua uria arauga Ndakwira gutiri undu mongeka mata macio manyu. makanyango na uraria Urari na ma. ona matirĩ hau metha-inĩ ndirarĩire kamwe Ndakwira atiriri ndukire gacaru mucene muthi nake aga guteithia we. rũcinĩ-rĩ
Musinde konyuirwo iria. Gacaru nä kä kä å ru unaniangalia nji twakåndä Ndũkĩingĩre thani kumbafu. no gå Mũndũ angĩmũraga gacaru ndio. ta må nungä re waigue atä aranunga ta thegere Ndio nyå kũnunga aranunga. Nĩ ndĩraigua kĩndũ gĩkĩnunga. Ona nĩ kũnunga kĩndũ thuguma tũnini ndathumba hau twĩkire rũgano. Nĩkĩo mũtonija. Ũraira kana nĩ kũrara. we atå raga gå kå ndå å guo Ndĩoria kana araira hangĩte-inĩ. araire hau na nä hau nä ho ekå rara Ndaragwo nĩ kũnyitĩrĩra rũthingo nginya kĩoro matiagĩtata. Ndangĩkũnyitĩrĩra. tiga yå rimå heana ndeto Tũthuguma tũ heana ndeto Rĩu Kagũre rĩu mbeca nĩ ciakĩreke njũrie. ndå thiwoyo tå magä rwo nä gå kå be namba må må rä a gå tå magä rwo no mwä rä Kagũre nĩ waririkana ũrĩa waugĩte mwana ũyũ ĩ. Reke Gacabi auma thibitarĩ rĩ. Mũreke thiĩ nake. niä ona nä kwä rire ndä rerira nä ndikwenda gä tango ta gä nĩũkwĩriraga tondũ ndirakua niĩ. Ndũngĩrire tondũ ũrĩa wendaga rĩ nĩ warĩkirie nĩ twendaga kũmũikia moko nĩgetha ũhoragĩrwo mbeca. nine nä nyina Ona nĩ ũrĩkuo tige ciaku twara mami witũ atũcirie. ndakwä ra atä rä nä rä nyina Ikagũre. ndakwä ra atä rä rä ågoka å kamå bä ba maina moka må bå rä a mathugumo ona the best thing nä gå tware gwaku Ona waigua akĩaria ũguo rĩ. ndakwä ra Rĩu maheni nĩ maki Kagũre. gacaru Eh. ngä bingia maitho ngä bingå ra rä ndiureka atä gå kå gå kå nä gwakwa Ũtũrĩ my brother, my brother. ndakwä ra atä rä rä å njeterere o gwaku Ũgĩre kĩ? ndingä å ka kå gä ra ndengå ka kå gä ra kä ondoka kwangu Reke njikarange hanjita itenda. waremirwo nä kå bika nä getha å cinde å gä tå Ndũnjiarĩre mũthuri caitani ũyũ. we nä we wanjiarä ire enda Gacaru. ngona må ndå wakå rä irie å gä kå rä rä ra å kä Atĩkĩ? Tirona ona weke atĩrĩrĩ. Nĩ ngwĩthiĩra. ti gwä thire å gå thiä Reke njiguaga aranjĩra kiugo kĩa mũico. nawe reke ngwä re Atĩ thiĩ njigue atĩa? Thiĩ kana hurũkorwo. thiå ona ndå må kuä må kuä Ndĩrakora ingĩrĩ na ũhoti rĩ. Ũyũ haha ndingĩatiga. ndakwä ra atä rä rä nä å gå ka macakaya nä å gå ka macakaya nä å ka kå må teithia macaka enda Ona kaba gakoma ya. Gĩkĩ kĩraria atĩa? Ngĩtitikũ. Nĩguo aragia. ndå thiä Asante sana. ndakå ria atä rä rä bata waku baida yaku Ona rä ndio gacaru. Ici mũrara maitũ ararara oĩ ici. Ona ti ũguo. Ti wethe mũrogi mwega gwaku. Tiakwaria ũguo nawe cirĩ ĩno wĩkwene kana wĩkĩrĩrwo irio thumu. Kaĩ enda kũrwara andũ. Mũnake nĩ no. Onayo ũrĩa ona. tå thiä wä ke å guo arakwä ra Niĩ ndithiaga kwao. na nä guo nginya må tiä thambaga rä u nä kä gä korwo kä thä na na inyuä Wetha mbajĩtwo atĩa? Ndĩyo ngima nani. tå therå kie ta iria å gacaru yani ta njä ra atä rä rä tå gå ndakwä ra reke ngwä re utajua ndakwä ra gå kå ndahikire gå kå nä gwakwa ona gå kå taito nä gwakwa nä ni ndandä kirwo ona må rå wanyå cio ndakwä ra no cio må rå wanyå mwä re atä rä rä ona ngä thiå nawe atä rä rä we atikä rä ria å kå beanaga ndeto icio ciothe nä getha gå tuä ke atä Ona ndianirio nĩ gatoro. ndakå ria atä rä rä å ranyanä ka kå rä gacaru nä å ndå wa kä ndagäkwä ra atä rä rä ndagäkwä ra atä rä rä ndakwä ra atä rä ndakwä ra atä rä tå thiå må gä re nginya gä tä gä akwa ndågaikarä ra Oi nĩ ngũkua. ndakwä ra kua Marigagwo gakĩrega nguire gĩtĩ-inĩ. wakua nä å kamenya å rä a tå kwendete må ndå atakuä te ndamenyaga nä mwende thiä gwake na ndakwä ra atä rä rä amuca iyo tumbo wende kuruma Ai ndigĩgĩthigĩthia. ndakwä ra kurume å thiä Kengwĩre o haha. kengwä haha toka amuka kufa wewe Kengwĩre o haha. tå kwenda gå itä rä rie maä Nĩ ũkoga. cona gä kombe å nyotoke ndå cona gä kombe cona gä kombe å nyotoke Arona. cona Oi. cona Kagũre, ũhoro waku ti mũru. Orete o haha. Mũgeithie ta Kagũre.
Oyo nake endagia indo cia ũrĩmi. Rĩu ndamwĩra ndĩ mũrũri itũra rĩrĩ rĩothe ndĩmuonia andũ arĩa mangĩgũra andũ arĩa mena ũrĩmi mũnene mona tũngĩteithania. Nĩ indo ya rendi. Well, thank you. Jitagwo Mr. Mukudi, tumite kũrĩa kwa G2A company twendagia fertilizer cia organic, that is foria na cia gwĩkĩra thĩ na icingĩ ciothe nginya ndawa cia tũtambi na maũndũ ta macio mothe ma ũrĩmi. Rĩu ndakĩonio nĩ mũtumia nĩ ndĩmwendeirie kĩrĩa mbere ndĩmwendeirie na nĩarĩmĩte nacio na ngwĩciria na kĩmera kĩu kĩngĩ nĩ mwakĩote ũrĩa mũrĩmi wake wakĩhanaga. Rĩu ona mboga ĩrĩa ndarĩmĩte harĩa bara-inĩ rĩ akĩrwo nyendeirie kĩrĩa chemicals fertilizer ndũ tondũ rĩmwe ũrĩmi no wĩke atĩ no ũcine mũndũ. Na ndawa ici citũ nacio tithondeketwo na ũhoro ũcio wa chemical icio iria cia gũtukania indo nyingĩ cithondeketwo cia ũrĩmi wa kĩmerera natural and organic tiguo. Rĩu nĩkĩo tũga tũke tũkwenderie indo ici nĩguo nawe ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũrĩma na ciathiĩ thoko-inĩ nĩcio cirendia ona ndũrabatara gũciendia. Rĩu wona wakinya kũrĩa ũguo rĩ nawe wona wagũra 80% cia indo citũ tũrĩhotaga gũgwĩkĩra 20% sales ya indo ciaku. Ũguo indo iria ũkũrĩma weka 100% ya indo iria ũkũrĩma 20% nĩguo tũrĩoyaga nĩguo tũka make sure nĩ twa consume kĩrĩa tũreka atĩa kĩrĩa tũrendia. Koguo na in fact hau nĩ hega tondũ rĩu nĩ wona mũndũ nĩ agũteithio kwendia na thoko nĩ ĩkoragwo ĩna thĩna mũno mũno ĩkagĩa na kwararama kidogo. Ĩni rĩu nĩkĩo tũgĩũkĩte nĩguo tũgĩkwĩroka ũrĩmi-inĩ ũyũ ũrĩmi organic ũrĩmi atĩ wona wathiĩ mũkawa-inĩ ũkorwo nĩ mboga ĩyo wathiĩ kwendia wona onania kĩrĩa ũronania gĩkeyendia okorwo nĩ karati okorwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ gatuĩka gĩa kwĩyendia yani ti kĩndũ kĩrĩ gũtwaraga hathara ona kana ha. Nĩ goro ndĩrĩ goro ũrĩ bei itũ nĩ bacĩrĩre mũno actually tũrendia almost 30% less kuri endia arĩa angĩ na gwa thaici tondũ na promotion indo iria tũgũkwenderia ũkũgũra at 60%. No wathiĩ matuka-inĩ rĩu kũrĩa wana ithuĩ tũrorũria nĩ ithuĩ tũhetwo that opportunity ya sales. Sorry ndũkirie wende twamenyani na address yanũ maũndũ mothe rĩu mwana mari ngwenda ndĩndĩmwo nĩ product ici citũ nĩguo agĩe na ũhoro ũcio wa ngĩramwĩra nĩmekagĩra mũndũ nginya marketing mũndũ actually yes wona irio ciaku ciakinya harĩa prime ciakinya harĩa nĩ ciatu okorwo mboga nĩ yekĩra mbembe nĩ atuĩka ya kũihũria wega cihũre mbica tũtũmĩre rĩu cigĩtuĩka nĩ gũtuĩka atĩ nĩ ciakũra biũ-rĩ tũkorwo tũciendetie ũguo tuona thikũ ici twakĩruta wĩra na nenda ici cia ũkinyanĩria yes rĩu nĩ tũkuona aca ndaikara haha ndaigua ndaigua ndahũmĩra kwega mũno nĩ ageni ndagĩa pole niakorwo nĩ mũkwamba gũnjĩtĩkĩria ngĩthiage ona ndioka gũikara tondũ tũkũrĩkĩtie gũtirĩkĩtie nĩ mũngĩgũthiĩ nĩ mekwaria na ũyũ niĩ hau hangĩ nĩ mũgũtiga mũkaria na ũyũ kana ngĩthiĩ mwambe mũrĩ atĩ bata ndũĩ ona no ũtuĩke customer ũmwe witũ no niĩ no nyambe atĩrĩrĩ customer othe na ndĩramũtheria andũ aya ndagaka mũndũ rĩ andũ matoĩ kũrĩma no kũrĩa tũraria andũ nĩ moĩ twanjĩ tũrarĩria nyingĩ kũrĩma we nĩwe wanyendeire bataraitha tĩri ndaimono weno marakwenderia kĩaya organic ile mutianyendeirie maria carbon ici nĩ nyingĩ sorry tambo tige hanini carbon ici nĩ nyingĩ akwetagwo atĩa carbon ici nĩ nyingĩ sana kona wathi utukani ura gutari carbon ici nĩ nyingĩ ũgũrĩte kĩna kĩ okĩte rĩ narĩ ũyũ ona nĩ bĩndĩ kwenda in fact na ngwenda kũgũra nĩkĩo kuga thiĩ nĩngwenda kũria atĩrĩrĩ ũrĩ wagũra kĩndũ aca nĩ bĩndĩ marari abũndũ na tũnyita tambo tige ndĩramũnyita ũtanaji abũta ũtanatwĩta tathikĩrĩria wega ũtahorera rĩu rĩ organic fertilizer noyo rĩ kokoyandeithie maria abũtige wewe na kanua hii ĩtondũ rĩrĩ wewe wanyendeirie kĩ nĩkĩrai ngaritho kagũra ndũgetĩkĩre nomenya nginya tũraga mbere twĩ haha gũtirĩ mwizi mũbora ndakia gũtikatĩ rũciũ ĩta thigari aya ĩno nĩ mĩici no ũmenye nĩ kũ kaka nĩ kamũici kũu mũno ngai warega nawe mangai ũmenye kĩrĩa ũkũngũrĩra kagũra mũkundi nĩ mũici mũkundi nĩ mũkundi akutaga mbeca ciene na akamũgabe
Ndio utamaka niki ati arakunira nginya ritho tie kundira Etiguo ndadirikana anyendeirie okimera kia mwaka na kega sambire ni wotumitwa ari agent wa mikora ndona aramwira atiriri ati ti andu othe arimi to ni ona ni ndamatheria Ngai na reke ngwire ngona gasambi haha watahiko ni kiunguyu we Ngai riu una ndire na uikaria kaba guo agiuka na ni amenya na ndirakwira ati tondu kimera nona ni guka kiroka wenda kugura ngunia icio Ngai icio ritariri titemaundi mena ya mutu ni ndenderio ya mai ihana maria ni anjira bena ya fataiza Ngai uyu hoyaga ndari ya ngimo na ngirugirwo riu ni ndikwenda ndeto nyingi na we cunganage na andu ta menda nginya gwitio marua unatika no magifeki marua no mafeki marua riu mundu ne ukorwa ni arabatara ukorwa ari very careful mikora ni mingi ndoka kuhoya riri ruhiu rwa kiria rwa gathei gaku gathei gaka ka mahuti Ndiwire kimanyia kuhe Thank you kai bau ni we wandutai kare Ngai warega nawe na ndirakwira andu ane athiuruki mici mekwenda mareithio ngui mwira kunengere kau kana ndiragurire kogi he atiriri nona ole mundu ariagu bau ni ndingiaria mbeca njega no nake Ngai ri kaba kuboyaga kimani munengere Ngai ndwiri araba kurigwo atiri araba kurigwo ri tondu wa riri Ngai riu mugunda wothe ni wanyu kabana kuma mbembe mboco ki na ni kamugunda kega muno kamugunda kena tiri riu mugunda wanyu anjiki atiriri riu thikirire ndimutari nigetha mutikaite na mundu nona muti ura mukinduri bodi mugunda wanyu wambitie na bethio ko mundu na kana gakabino agatwire nginduri kathake nacio kowe muti cio mukinduri ukiagwa nginya be muthithi ndoyo ha kona no mutira wa muiri utikwanyu nona mukinduri uyu ukwanyu koguo mugayanite ni karugiri kau uguo ucoke riu uke naguo uguo nginya bara kaija bagakinyite no bakaiba hau uguo ume bau uguo uke uguo uthiuruke uguo nginya kou nona kule marigo ni megwitu marigo mama ikwanyu no mitene mubariti mikimeno ikwanyu no mubera uyu ukwanyu no mutira wa mukura no mutira wa mukura noke uri mutira wita mukura noke mutira ucio mukura noke utikwanyu haya ni muri gwe kumurore no rugiri ni ruru no mitira mwena yo ya rugiri mitira ni yanyu mitira bikoni ni bweli bikoni sibo uo ni demo no na akakora tukigira riu geke oguo Mr. Jeff aya nona abetige no nginya marigo maya uguo marigo mane mano watu amegwitu ni manyu utindo gituonia we no nginya ngwisi nawe gukuri ngone cito cio ngone ciani tugayanie utindo gitwira horo wa ngo nigetha gwika atiriri na turinyo mwatumia mogiri no go murecokanirie murakona mbeca nyingi cia kura kamugunda no go mutigira mwigaire sasa tondu na migunda ingi itatu umuthi ndani ni gutaranwo gutaranwo riu ucio ni thina wanyu ni ndia gatagatire ikaiya we warigia ikaiya kagure nyongerera igiri igiri ndu wangu istafadhali ai hapana ngia icio yari sasa hizi no atuika no aje kurehe riri sawa uge wa mwe hau riu mwika atiriri ngumutigira wakena tutire na taito mundu wakwa ndikireri riu taito nigo mukagira taito ni ngiri ngamurehera by next week ndigamurehera next week taito niwe ira process atiriri kira nyamu ici citagwo agreement ri uratuirie ni gutore kila kitu ntwaletea ninyi ndaga atiriri niki utenda gatuke wabici nyendaga atiriri uhatwanjiria wira nawe ngakurutira wira wothe wira kugutie kunogora noga mbeca ciaku ni cira kurutira wira mbeca cianyu cira murutira wira maundu maingi magwika nona ngia bakina thigingi abo uguo ino no mutumire kugayana ino ndamubea for free igaka uguo ino akithingi ingi ndore ndigikanengere show ino thigingi iyo ndo tutani inyo gayana imugunda lakini yange please oima etaima savea manyu please ndiko mutithia kugayana mugunda tafadhali nika mutigate ko ndiramuonera lakini ndina migunda ingi tatu ya guthi kwendia na ndina ihenya muno ona thima yakwa niyo hello ndemoku sawa ntukonana thank you so much ndazokia kana na wira tukere taitore we tini akarehe tiga kongo
Tena stiki mande. No reke inde mwire. No ndiramaka. Ena tĩri. Tĩri mũtune. Tigana ina tĩri gũtirĩ tĩri wa white. Ndio no ndũrĩa ũrangenia nĩ atĩrĩrĩ. Ati ni kwanza ni ndenda mũico ũyũ wĩna mĩtĩ. Ni ndenda rĩrĩ. Tega kuonia. Mĩtĩ no mũtungura mũhĩndi. Nĩ wona haha gatagatĩ haha ũguo. Ni ndenda raini ĩno ya gatagatĩ. Kai tũraga yo ka tũraga yo. Aterere we na andu nyitaga mugundo ni kienda na guikoroka na wari ucio ni mugundo wa hare kai twekire yo ti na Ibrahimu riu murenda atia riu murenda atia totige teri uyu ndigo ona yuti gukiaga ndoro teri uyu ni umwe mundu kana ni aheo kando kuria ni kumu muno kuria ni kuria mundu kuria kuria ni virgin kuria gutire kwari mu tamba nikukuhurira tambo nikukuhurira nituikia kura aha ko basa tira thina nituikie kura nitwandike kiria marenda nitwandike tukiara duka-ini nona kindi kiagira haha wanja gututanga asa komui ni atiriri wandu hetukete tumiria tiri hetukana twena kaundu twena na mutigocoka kugera haha mutigocoka kugera haha no iba gaka tigucoka kugera gaka ni gathira mukumwa thaa ici gatu eko inywe ni nyumwe rutire kurangaga haha gacira gaka mwikirete haha kugeraga guku githie ku na arĩa mageragira guku no mamathia makimiagira mugunda